Mwathani agocwo. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. A mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twambarĩria nĩ twagoca rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe kahinda kangĩ ga kũgomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Baba, tũke tũkũgoce tũkwambararie ona tũigue kiugo gĩaku Mwathani. Ngumo na ũgoci ituĩke cia gũgũcokerera nĩ ũndũ wa kanya kau Mwathani. Nĩ twagĩgwĩta wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ Ngai, tũgĩcoka kwambĩrĩria Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ, ũtwarane hamwe na ithuĩ, na twarĩkĩrĩria wega Mwathani no tũcokerie rĩtwa rĩaku ngatho. Arĩa me njĩra-inĩ magĩũka twagũthaitha ũmahiũhahiũhie nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na nĩgetha ũtuĩke wa gũtũrathimanĩria hamwe. Na twarĩkĩrĩria wega Ngai no tũgĩe na kahinda kangĩ ga gũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũkwanjĩrĩria na rwĩmbo namba iria ngũrũ namba 26, Jesu we ũnyendete. Ciugo cia gũtũtongoria na mũtikahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyerera kwĩmenyerera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga endaga mekwo, namo no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Praise and worship matũtongorie na nyĩmbo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Just wave at me. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nĩ mũthenya mwerũ Ngai atũhete nĩguo tũke kĩgongona-inĩ gĩake tũmũgoce na tũmwambararie. Amen. Makofi kwa Yesu. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa wendo nĩ wĩkĩte ona ningĩ thayũ wa ngoro wega nĩkĩo twoiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Twĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo. Mwathani tũkiugaga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wagĩrĩire Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Nĩkĩo tũrambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkiugaga nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ nĩ ũkoretwo wĩ mwega mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ thengio Jehova, nĩ thengio Mwathani, nĩ tũrakwenda Ngai, nĩ tũrakwĩnyihĩria Mwathani. Wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wĩ wa ma, Ngai wĩ wa ma, wĩ wa ma, wa ma Jesu, wa ma Jesus. Tũiga we wĩ Ngai mũtugi rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũrakũinamĩrĩra na tũgagũtĩĩa, tũkambararia rĩtwa rĩaku, tondũ we nĩwe Ngai, mũthamaki wa thamaki, Ngai wa ngai ciothe. Tũnyihĩte nyarĩrĩ-inĩ ciaku, Baba, tũgĩkwambararia. We wĩ Ngai mũtheru, Ngai ũtacenjagia, Ngai mũthemba ũrĩa mwega, Ngai ũrĩa ũtũraga tene na tene. Mũthamaki, twakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twatĩĩa rĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaiga wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jehova, we Baba wa matu-inĩ, ũtũraga tene na tene, wathaga igũrũ na thĩ. Mũthamaki, nĩ twakũinamĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku, Ngai witũ, tũgĩkũnenehia na tũgĩgũtĩĩa. Twanyitanĩra na athuri arĩa 24 na ciũmbe iria inya ci kũu matu-inĩ, mũthamaki, arĩa mainamagĩrĩra, makũinamagĩrĩra o mũthenya o mũthenya na ithaa o ithaa, Jehova, makiugaga wĩ Ngai. Twanyitanĩra nĩ ao, mũthamaki, tũkiugaga gũthera, gũthera, gũthera nĩwe Baba witũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci na gĩtĩo, tondũ nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Baba, wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We watũmbire na mũhianĩre waku, mũthamaki mwega. Tũgũtĩage na tũkwambararagie twĩ gũkũ thĩ, tũgocage rĩtwa rĩaku mahinda-inĩ mothe. Baba, twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku, Baba, twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Mũthamaki, twagĩoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku, Baba witũ, tũkiuga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire. We Ngai ũihũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũihũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ, mũthamaki mwega, nĩ twagoca rĩtwa rĩaku, nĩ twakũnenehia, twakwambararia ona twagũtĩĩa. Twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthamaki wa muoyo, tũkĩhera mehia maitũ. Baba, nĩ tũkwĩhĩtie, mũthamaki, kuma rĩrĩa ũnini-inĩ witũ, mũthamaki, ona rĩu, Baba wa matu-inĩ no tũrakwĩhia Jehova Ngai, tũgeka maũndũ me magigi mbere ya maitho maku baba. Jehova Ngai, rũcinĩ rwa ũmũthĩ baba, twakũhoya ũtuĩke wa gũtuohera baba witũ. Nĩ tũherete mũthamaki, nĩ twahera mehia ma meciria maitũ, maũndũ marĩa mathugundĩtwo nĩ ngoro citũ mũthamaki rĩ, nĩ tũrauga nĩ sorry rũcinĩ rwa ũmũthĩ baba. Twakĩnyiha mũthamaki, tũkĩhoya baba wa muoyo ũtũrekerie thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa yaitũkire harĩa gahibarĩ mũthamaki, ĩrĩa twĩra kiugo gĩratwĩra atĩrĩrĩ Jehova, atĩ rĩrĩa twahera mũthamaki rĩ, tũcokagia ngwatanĩro ĩngĩ nawe baba witũ. Rũcinĩ rwa mũthĩ mũthamaki, nĩ tũrahoya baba witũ ũtuohere mũthamaki mwega, nĩ gwetha ngwatanĩro itũ nawe Jehova Ngai ĩtuĩke ya gũkũra. Jehova wa matu-inĩ, rũcinĩ rwega, wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ũihũrĩtwo nĩ hinya. Rũcinĩ rwa mũthĩ baba wa matu-inĩ, nĩ twahera mũthamaki, twahera, twahera baba wa matu-inĩ. Wiki ĩno baba wa matu-inĩ, nĩ tũkwĩhĩtie, nĩ tũkwĩhĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ baba, nĩ tũrauga nĩ sorry mũthamaki. Mawĩra-inĩ maitũ mũthamaki, tũgakwĩhia baba, tũrauga nĩ sorry. Twohere mehia ma mawĩko maitũ mũthamaki mwega, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũragathĩrĩria rĩtwa rĩaku baba, tũkiugaga wĩ mwĩhokeku baba wa igũrũ. Tũgacokia ngatho rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo mũthamaki mwega. Jehova, nĩ tũigĩte tũrĩ muoyo mũthamaki, ũgatũhe ũgima wa mwĩrĩ rũcinĩ rwa mũthĩ, tũracokia ngatho baba. Thank you mũthamaki, tondũ nĩ ũtuĩkĩte wa gũtũprovidera. Jehova Lord, tũrauga nĩ thank you mũthamaki, tondũ nĩ ũtũprovide, nĩ ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua baba, ũgatũhe rĩera itheru mũthamaki mwega, tũrauga nĩ thank you Jehova. Thank you mũthamaki nĩ gũtũhe ona kĩheo kĩa mbura. Jesu, tũrauga nĩ thank you rũcinĩ rwa mũthĩ baba. Thank you mũthamaki nĩ gũtũhe mawĩra marĩa tũrokaga kũruta Jehova Ngai, na tondũ mũthamaki ugaga nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ rĩ, Jehova wa matu-inĩ, tũrakũhoya ũtuĩke wa kũmatheremia na kũmaramia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrauga nĩ thank you baba wa matu-inĩ, tondũ nĩ ũtũhete ona bũrũri wĩna thayũ, thayũ ũtũhete ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ mũthamaki mwega, tũrauga nĩ thank you. Thank you baba witũ. Tũtiroya maũndũ maya no hũthũ baba, no tũkambararia rĩtwa rĩaku na tũgagũtĩĩa makĩria mũthamaki. Twagĩkũinamĩrĩra rũcinĩ rwa mũthĩ Jehova Ngai, tũgĩgũtegera families moko mbere yaku baba wa matu-inĩ. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa famĩlĩ yothe ĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ baba wa matu-inĩ. Tũrahoya Jehova Ngai, tũkahoera mũtumia wothe, mũthuri wothe baba wa matu-inĩ, ona ciana citũ mũthamaki mwega. Ũtũgomanirie thĩinĩ wa kanitha waku Jehova Ngai, tũke tũkũmathe mũthamaki mwega. Tũracokia ngatho nĩ gũtũkinyia na thayũ, tũgacokia ngatho nĩ gũtũmenyerera mũthamaki baba wa matu-inĩ. Tũrahoya baba wa matu-inĩ ũtũhingũre matũ ma ngoro ona ma mwĩrĩ baba wa matu-inĩ, tuge tũigue Jehova ũrĩa ũrenda gũtwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũraiga nĩ thank you baba wa matu-inĩ, tondũ nĩ ũtũhete ona mawĩra tũkaruta Jehova wa Ngai wiki ng'ima, tũkona wĩhokeku waku. Thank you baba witũ nĩ gũtwarana na ithuĩ na gũtũra ũtũmenyereire baba wa matu-inĩ. Rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũratega kanitha waku mbere, kanitha waku Jehova Ngai, moko-inĩ maku matheru mũthamaki, tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa Kamiti Parish mũthamaki mwega. Thank you Ngai witũ ona nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ wa Membri. Jehova Lord, tũraiga mũthamaki, tũrahoya kũrathimwo nĩwe mũthamaki mwega. Thank you Jehova Ngai nĩ ũndũ wa elders mũthamaki mwega, makĩria tũgatega ona mũtungatĩri witũ Harrison Wacira moko-inĩ maku matheru. Mũririkane hamwe na famĩlĩ yake Jehova Ngai, mũtongoragie mahinda-inĩ mothe baba wa matu-inĩ. Twagitĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake na kĩrĩa mwĩhokeire thakame-inĩ ya Jesu Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, agĩtungata thĩinĩ wa parish ĩno mũthamaki mwega. Tũrahoya tũtongorie na njĩra ĩrĩa ĩrĩ yaku mũthamaki wa kĩgongona. Jehova Ngai, twetie baba wa matu-inĩ, twametĩria ũmenyo na ũtaũku ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Jehova Ngai. Makũhoyage kĩrĩra mũthamaki mwega, nĩgetha baba wa matu-inĩ magaciaga na ithuĩ Jehova wa matu-inĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki rĩ, twagĩtega moko-inĩ maku matheru baba wa matu-inĩ, tũkĩiga ona service ĩno mbere yaku baba. Twaiga mũhunjia witũ moko-inĩ maku matheru baba wa matu-inĩ, ũrotuĩka wa kũmũtongoria na kũmũhe hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ baba wa matu-inĩ, akĩtũhe kiugo gĩaku. Ngai witũ, tũrahoya mũhũthĩre ta njĩra ĩrĩa wendete baba. Mwega, nĩgetha kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa ekwaria kiumanĩte na kũrĩ we Jehova Ngai gĩtuĩke gĩa gwaka na gĩa gũtũũra thĩinĩ wa ngoro citũ. Baba, twagĩgũcokeria ngatho, twagũtĩĩa ona twagũkumia, twakũinamĩrĩra tondũ we nĩwe Ngai. Twecerekereria moko-inĩ maku matheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, twohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Tũhũrĩre gĩkundi kĩu rũhĩ. Mahinda maya nĩ mahinda ma presentations. Tũkwambĩrĩrio nĩ kwaya itũ ya kanitha. Ĩtũthambagia ithuĩ, Mũrũ wa mũmwe wa Ngai nĩwe watũkuĩrĩire. Njagĩrĩirwo no gũcirithio na ndingĩhota kwĩhonokia, nĩngwenda thakame ĩyo ĩtherio ndigacirithio. Mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, ndathambio thakame thakame-inĩ, ngĩtuĩke mũtheru ma. Tene Jesu nĩ akuire akwa handũ hakwa, na nĩ athĩnirio mũno athĩna nĩ kũnyenda. Nĩngwenda kũthambio rĩu na thakame yake iki, ngoro yakwa yarĩ gĩko ĩtuĩke theru mũno. Mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, ndathambio thakame thakame-inĩ, no ngĩtuĩke mũtheru ma. Baba, nĩ njĩhĩtie. Ndĩhĩtie mũno, ngoro yakwa nĩ njũru ma, ndĩna mehia maingĩ mũno, mũhonokia ngaruta ha. Jesu nĩngũka o rĩu, rũĩ-inĩ rũu rwa thakame, nĩruo rũninaga mehia, thambia ngoro therere ta ira. Mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, ndathambio thakame thakame-inĩ, no ngĩtuĩke mũtheru ma. Mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, mũtheru mũno, ndathambio thakame thakame-inĩ, no ngĩtuĩke mũtheru ma. Kweli Mungu ajibu maombi kila tuombapo katika sala, ajibu maombi. Alijibu yake Hana, akajibu ya Samueli, na sisi tutajibiwa tuombapo kwa Bwana. Alijibu yake Hana, akajibu ya Danieli, nasi pia tutajibiwa tuombapo kwa Bwana. Omba Mungu Baba, omba Mungu Baba, utapata jibu, hakika ni mshindi. Omba Mungu Baba, omba Mungu Baba, utapata jibu, hakika ni mshindi. Onda tunatarajia kupata jibu ya sala zetu kutoka kwa Mungu, na mengine huyajibu na mengine huyakosa, lakini ukiwa na subira tutapata jibu. Kuna mengine huyajibu na mengine huyakosa, na tukiwa na subira tutapata jibu. Omba, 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 utapata jibu, hakika ni mshindi. Omba, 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 utapata jibu, hakika ni mshindi. Omba, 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 utapata jibu, hakika ni mshindi. Omba, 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 utapata jibu, hakika ni mshindi. Omba, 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 utapata jibu. Hakika ni mshindi. Omba, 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 utapata jibu. Hakika ni mshindi. Omba, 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 utapata jibu. Hakika ni mshindi. Thank you very much kwaya itũ. Ngai itũ amũrathime. Tũgũcoka kũinĩrwo nĩ gĩkundi gĩa T group arĩa meho. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Tũhũre ikundi icio rũhĩ rwega tũgocithie Mwathani. Mahinda maya nĩ makũhoera ciana. Ciana kũrĩa cirĩ, ciana cietwo, nĩ mahinda ma kũhoera ciana, na tũgũtongorio nĩ Elder Daniel. When the saints go marching in, oh Lord, I want to be among the number. When the saints go marching in, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be Mmoja anakaribia. Hiuhai hiuhai. Very good. Kate kwenda kũhoerwo. Rekei tũhoere ciana citũ. Aciari rũgamai na igũrũ. Haya, watoto tutafunga macho ndio tuweze kuomba. Ndio tunaomba. Eh? Tumeimba "When the Saints Go Marching". So tufunge maombi macho ndio tuombe. Mungu atusaidie. Rekei tũhoe. Mwathani, nĩ thengio o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku Ngai. Nĩ tũrĩ na ngatho nyingĩ mũno mũno cia mwanya nĩ tondũ wa ciana icio tũhete, Ngai witũ. Ciana ici ciĩ haha nyũmba-inĩ yaku, Ngai Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ, ona rĩrĩa itarĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai, nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte, iria ci mĩciĩ, Ngai wa matu-inĩ, ona arĩa mangĩkorwo matekũigua wega. Mwathani, nĩ tuoka mbere yaku tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũhete na wendo na ũkamerehe nyũmba-inĩ yaku nĩgetha tũtuĩke a kũmatungata ona kũmarera na ũngai ũrĩa we wendete. Mwathani, aya nĩ twamaneana kũrĩ we, Ngai, nĩgetha ũtuĩke wa kũmaririkana rũcinĩ wa ũmũthĩ, ũtuĩke wa kũmonekera marĩ o anini ũguo maigana na kũmateithia maũndũ-inĩ mao mothe na mũkũrĩre-inĩ wao. Ngai, reke Ngai ũtuĩke wa kuonekana mũtũrĩre-inĩ wao. Mwathani, nĩ twamaneana kũrĩ we, Ngai witũ, tũkĩmarĩrĩria kĩrathimo kuma kũrĩ we, Mwathani, thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Mwathani, reke ũthiĩ na mbere kũmahingũrĩra njĩra ciaku na ũtuĩke wa kũmonekera mabataro-inĩ mao mothe. Mwathani, na tũhana ta aciari ao, Ngai, nĩ twakũhoya ũtuĩke wa gũtũhe indo iria cigũtuĩka cia kũmarera na mũrerere ũrĩa mwega wendete, Ngai. Na rĩu ningĩ reke tũtuĩke a kũmarera na gwĩtigĩra, Mwathani. Ona rĩu ningĩ matuĩke a gũkũra me nyũmba-inĩ yaku, Ngai Mwathani. Tũmaneana harĩ we, Mwathani, tũkĩo marigicĩrie na thakame ya Jesu Kristo, magitĩre kũrĩ mĩtino, kũrĩ mogwati, Mwathani, ona rĩu ningĩ maũndũ marĩa marehagwo nĩ ũrĩa mũũru, Ngai, makĩ interact na maũndũ ma thĩ ĩno. Mwathani, nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mokĩte na njĩra ya internet ona maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ tũgũkũhoya ũhande mbegũ ya wĩtĩkio thĩinĩ wa ngoro ciao, Mwathani, na nĩgetha mahote gũtua matua mega megiĩ mũtũrĩre. Mwathani, magatuĩka a kũregana na maũndũ marĩa moru na magatuĩka a kwamũkĩra ona gwĩtĩkĩra maũndũ marĩa mega. Twamaheneana harĩ we, Ngai, twĩ atĩ nĩ ũkũmagitĩra na nĩ ũkũmatongoria. Maturĩre njĩra, Mwathani, maramĩrie mĩhaka nĩgetha matuĩke a gũtuĩka andũ megũkinyanĩra mũtũrĩre-inĩ. Wega waku ũromaigana, Mwathani. Irathimo ciaku cirotũrania nao, Ngai, rĩu nginya tene na tene. Wega-inĩ waku na mũrũguo Jesu Kristo Mwathani twahona twetĩkia, amen. Mbarikiwe. Mahinda maya nĩ ma kũnyita ageni, kũnyita andũ ũgeni na kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ, tũgĩtongorio nĩ our elder Kabira. Professor. Bwana asifiwe, kanisa. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Yes. Kwa majina yangu ni Kabiro na nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenilinda na amenihifadhi na nimeona wema wake. Nĩ ngwenda kuoya kanya gaka handũ-inĩ ha kanitha kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kerĩ, mũigue atĩ haha nĩho hagĩrĩire gũkorwo ithuothe tũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ ngwenda kũmenya kana hihi kwĩna arĩa matũcereire. No ũkorwo nĩ mũthenya waku wa mbere gũtũcerera kana gũthoma hamwe na ithuĩ. Nĩ ngwenda gũkũria na wendo wa Mwathani ũrũgame nĩgetha tũkwamũkĩre tarĩ ũrĩa arĩ mũtugo witũ wa kanitha. Naona pale tuko na mgeni, tuko na mgeni mmoja. Tuhure, tumuhurire makofi wega. Sioni kama pande hii, ah, pana hakuna mgeni mwingine. Let's appreciate our visitor very well. Kwaya, tukaribishe mgeni wetu. Karibu mgeni, oh. Twakupenda, Twakupenda mgeni wetu, twakupenda, kupenda, penda mgeni wetu, twakupenda, ndio maana, ndio maana tunasema twakupenda, ndio maana tunasema karibu. Haleluya. Haleluya, amen. God bless you na Ngai akũrathime na nĩ gũtua itua rĩa gũka gũthoma hamwe na ithuĩ na thutha wa gĩthomo nĩ tũkwenda gũkũria ũtũjoini thĩinĩ wa festry tũnyuanĩre gĩkombe gĩa cai nĩgetha tũkĩmenyane makĩria. Kĩgarũrũkĩre jirani yaku wa ũmũthĩ, mũgeithie, mũũrie wiki yake ĩrahanaga atĩa, ona mũũrie mũtũrĩre ũramũtwara atĩa. Na yule mwenye hana jirani ni umepatiwa ruhusa ya uende mahali penye hakuna kuna mtu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtũria thĩinĩ wa thĩ ĩno, nĩ wega gũikarania na mũndũ ũngĩ tondũ mũtũrĩre ũyũ ndũngĩhota gũthiĩ ũrĩ wika. You need one another tondũ Ngai nĩ mwega. Twĩna privilege ya gũkorwo twĩna mũhunjia ũrĩa ũgũtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Elder Gatheca na nĩ kuma thĩinĩ wa kanitha witũ wa Regis, PCA Regis. Let's appreciate our elder. Na no wega ndĩmwĩre akoragwo arĩ theologian, nĩ mũndũ ũkoragwo arikĩrĩte maũndũ-inĩ ma na kũu igũrũ. Bwana asifiwe. Appreciate him well again. Mũthenya wa ũmũthĩ twatongoririe nĩ gĩkundi gĩa TE. Gĩkundi gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa Theological Education by Extension kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ kuo o kĩrĩa kĩerekeire gũkorwo gĩkĩgraduate ihinda rĩtarĩ kũraya. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega. Mũthenya wa kiumia tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ presbytery tondũ gũgakorwo kwĩna igongona rĩa presbytery, nĩ tondũ tũgakorwo tũkĩingĩria mũcungaji Harrison wa Cira Ndung'u wĩra kũringana na ũrĩa tũkĩmwanĩrĩra. Koguo mũthenya wa kiumia tũgakorwo na gĩthomo kĩmwe na gĩkambĩrĩria thaa ithatũ kararara. Bwana asifiwe. Thaa ithatũ sharp. Koguo nĩ wega andũ magoka tene. Ũngĩkorwo ndũkwenda gũgatinda hihi ũrũgamĩte tondũ nĩ ũndũ wa itĩ kwaga, tondũ nĩ twamenya tũgakorwo twĩna ageni aingĩ, tondũ twa expect tũgakorwo na ageni kuma Gĩthũngũri kũrĩa mũchungaji Harrison aratungataga. Twĩna ageni a presbytery arĩa magũka gwĩkĩra igongona riri na gũthibitisha atĩ mũchungaji Harrison nĩaingĩrio wĩra. Koguo tũkwenda kũmũria na wendo wa Mwathani mũgoka tene, tondũ nĩ ũru mũndũ gũkĩrũgama thĩinĩ wa mũciĩ kwao rĩrĩa andũ angĩ magĩũkire, we wonekanaga nĩwe wĩkĩte atĩa, ũrũgamĩte. Koguo ũndũ ũrĩa ũngĩmũteithũra nĩ gũka te nĩ gũka tene, na tũgathomera gĩthomo gitũ harĩa kĩharo nĩkuo tũgakorwo twarahĩte, na nĩ twetĩkĩtie Ngai nĩ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũthenya ũcio. Na no wega tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera mũthenya ũcio ũgakorwo ũrĩ mũthenya mwega na mũthenya wĩna riri. Deacons arĩa maratũtungata ũmũthĩ kana arĩa maraca in nĩ Gĩtothua North na Macedonia, na no wega kũmaririkania twatua gũka gũkorwo arĩa marĩkoragwo magĩtungata nĩ wega kwambĩrĩria na kũrĩkĩrĩria, na to gũtungata nĩ kwambanĩrĩria na procession kuma festry, tũkauma nja festry tũgoka tũgacoka tũgacokania ũhoro ũcio nĩgetha ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Koguo deacons aitũ reke tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire. Mũthenya wa kiumia deacons arĩa makorwo magĩtũtungata nĩ deacons othe, gũtirĩ deacons ũrĩa ũtagakorwo agĩtungata, othe deacons, tondũ tũgagĩkorwo tũrĩ na ageni na ithuĩ nĩthuĩ tũgagĩkorwo tũkĩaca in nĩgetha ageni magagĩthiĩ na mbica njega matiganakĩone hihi tũkĩrĩ thĩ kidogo. Koguo no kũmũhoya tũgoka ithuothe twĩna nginya mĩcibi itũ ya banji, na no wega tũkĩmĩhũthĩre nĩgetha gũgakorwo kĩrĩ na mũthenya mwega na mũthenya wa riri, na to kiumia nĩ hĩndĩ ciothe. Thank you. For Gĩthũngũri East ũmũthĩ nĩ magũcemania kwa Mr and Mrs Kariuki Difa na nĩ thaa ikũmi na nuthu, na mũkamenyithio atĩ kwa Kariuki Difa nĩ harĩa stage ya Wales ũgĩthiĩ na Ruiru area ĩyo. Tumaini nĩ magũcemania na elder wao thutha wa gĩthomo, ona Kiambu Road nĩ magũcemania na elder wao thutha wa gĩthomo. Kuma thĩinĩ wa district ya Canaan nĩ maramũmenyithia atĩ Mr and Mrs Jane Mbũgua nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao na agathikwo mũthenya wa kerĩ kũrĩa wa Magana Nyĩrĩ, na nĩ Tuesday ĩno ĩroka, na nĩ gũkorwo na mahoya mũthenya wa ũmũthĩ kũu kwa Warea nĩ Canaan district thaa ikũmi na cia hwaĩ-inĩ. Koguo nĩ wega tũnyitĩrĩre bamĩrĩ ĩyo, maya cio marĩ na ihinda iritũ rĩa gũtigwo nĩ mamu wao, tũkĩmanyitĩrĩre na mahoya ona indo citũ Na no wega gũkiuga nĩ tũkwenda tũthiĩ tũnyitanĩre hamwe nao mathaa macio tũrakĩrwo ma thaa 10. Harambee itũ no ĩrathiĩ na mbere, na no kũmũririkania andũ mathiĩ na mbere na makĩharagĩrĩria even in their district, na nĩ njũĩ district nĩ mamĩkĩte some few some effort, na nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ wakorwo ũkĩrĩ mwagĩrĩru. Hihi kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũngĩenda gũkorwo akĩheana indo ciake nĩgetha harambee gĩkinye ndagake gũgakorwo arĩ na mũrigo mũnene, no eke ũguo kũgerera paybill itũ ĩrĩa nĩ 718686, na hĩndĩ ĩrĩa ũkwandĩka ũgũtũma mbia icio kũrĩ paybill account, he handũ ĩkũragia account, nĩ wega ũspecify wandĩke development, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa treasurer arĩkorwo akĩbanga mathabu make, nĩgetha mbia cia mũhothi witũ na cia harambee cigagĩkorwo ciĩna raithi kũrutithanio. Tũkwenda kũmũmenyithia atĩ tũtigũkorwo tũrĩ na Elder George gwa kahinda ka mĩeri ta ĩtandatũ ũguo. Elder George nĩ athiĩte thĩinĩ wa bũrũri wa USA kũndũ gwĩtagwo Portland, Oregon, na nĩ mũhe rũtha nĩ kĩama kĩrĩa kĩnene, na thutha wa kĩama kĩu gũcemania makiuga district ĩrĩa Elder George ararĩithagia ĩgũkorwo ĩkĩrĩithio nĩ Elder Waweru. Koguo andũ a district ya Gĩtondwa North mũgũkorwo mũkĩrĩithio nĩ Elder Waweru kwa kahinda karĩa Elder George agũkorwo atarĩ hamwe na ithuĩ. Koguo no wega gũkĩmenya mũgĩkorwo mũndũ arĩ na kaũndũ, nĩ wega gũkĩra deacons, nĩgetha nake deacons akĩgerie kũinform Elder district ũrĩa ũgũkorwo arĩ Elder Waweru. Koguo no wega tũkĩhoere na Elder Waweru, tũmũhoere Ngai amũhe hinya tondũ agũkorwo akĩrĩithia district igĩrĩ, na kũrĩithia district igĩrĩ nĩ twĩ ti kaũndũ kahũthũ, no nĩ tũĩ atĩ grace ya Ngai nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmũigana nĩgetha akorwo akĩruta wĩra ũcio. Na ndagakuga atĩ Elder Waweru ndarĩ hamwe na ithuĩ, nĩwe ũratungata thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA Regis, na nĩ tũĩ nĩ magũkorwo makĩrĩ na ihinda rĩega. Twĩna kĩmenyithia kuma desk ya Women's Guild. Women's Guild nĩ maramũmenyithia atĩ mahoya marĩa makoragwo marĩ namo ma fellowship ma mũthenya wa kana wiki ĩno matigũkorwo marĩ na mahoya macio. Mahoya macio magwĩkĩrwo in our district level kana in our district. Koguo nĩ wega andũ makĩmenye ũguo arĩa marĩ a thiritũ ya Women's Guild atĩ mahoya marĩa mokaga ma Thursday matigũkorwo marĩ kuo, magũkorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa district citũ. Na nĩ mako nĩ mũrorio arĩa marĩ co-opted kana arĩa mathurĩtwo kũrũgamĩrĩra Women's Guild in district level nĩ mũgũcemania thutha wa gĩthomo, na mũgũcemania harĩa bus park. Macio nĩ nĩ rĩanĩrĩra kuma kũrĩ district ya kũrĩ kuma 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 kũrĩ gĩkundi kĩa Women's Guild. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ kuma Bethlehem district, mũrorio atĩ mahoya manyu magokorwo marĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ thaa 11, na nĩ kũrĩa Bookshine High School, na mũkerwo inyuothe mwĩtĩkĩre gũthiĩ na mũke tene nĩgetha mũrĩkie gĩthomo muohorane mathaa matanagĩthiĩrĩra. Twĩna ũhoro wa gũ-celebrate kana gũkũngũĩra graduation ya ũmwe witũ mũndũ ũgwĩtwo Evangelist Gĩciri. Gĩciri nĩ agũkorwo arĩ na nĩ aragraduatire kana nĩ ararĩkirie mathomo marĩa akoretwo agĩthoma, na nĩ agraduatire mũthenya wa gatano, na rĩu ena igongona rĩa gũkorwo agĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũkiria ikĩro icio ciothe gũthoma na kũrĩkia. Na hena haha thutha hena hema iria cigũkorwo andũ marĩ ho marehaite hau mathaa ma thaa 8, na nĩ arakĩmũ invite nĩ tondũ nĩ ũmwe wanyu na nĩ ũmwe witũ, mũnyitanĩre hamwe nake agĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũmũhotithia gũkorwo arĩkĩtie mathomo marĩa arathomaga ma Bachelor in Theology. Na nĩ tondũ ũhotani ũyũ nĩ witũ, no wega tũkĩnyitanĩre hamwe nake na tũkĩre Ngai nĩ wega nĩ kũhota kũthiĩ nake rũgendo rũu ruothe. Nĩ ngũthoma advert ĩno ĩrĩ ya mũico, na ngũmĩthoma na gĩthũngũ nĩ tondũ ndĩ converted na gĩkũyũ, nĩ tondũ nĩguo twathĩtwo. Reverence the edit for the induction for minister, Reverend Harrison Wachira Ndungu. Receive Christian greeting in the name of our Lord Jesus Christ. This is to bring to your attention that the presbytery of Ruiru has received an intimation from the committee of the appointment of minister that Reverend Harrison Wachira Ndungu, a minister of the gospel, has been posted to Kamiti Parish in Ruiru Presbytery, and whereas the said Presbytery has adjudged the said Reverend Harrison Wachira Ndungu to be qualified for the oversight of this parish and has resolved to induct him into the church on Sunday, 11th July 2021. Unless something occur which may reasonably impede it, notice is here given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Harrison Wachira Ndungu, they should convey their objection to the presbytery, which is to meet at PCEA Membership Church on Sunday, 11th July 2021 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. God bless him as we pray for this day by the order of Presbytery of Ruiru. Marũa maya mandĩkĩtwo nĩ Reverend Samuel K. Gitonga ũrĩa akoragwo arĩ Presbytery Clerk wa Ruiru Presbytery, na rĩrĩ nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩa kerĩ na nĩ gacainwo mũthenya wa mweri 4 mweri wa 7 2021. Na no wega kuongerera hau atĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩna kĩingĩranio kĩa mũtungatĩri nĩ wega andũ magagĩũka makĩharĩrĩirie na gũkoka gũkĩ appreciate mũndũ wa ndungata ya Ngai nĩgetha akĩambĩrĩria wĩra ũrĩa Ngai amwĩtĩire tũgĩũke tũkĩmwĩre karibu sana. Ĩyo nĩ hau nĩho tũgakorwo twĩ na ihinda rĩa kũmwĩra karibu sana Kamiti Parish. Koguo ũrĩa Ngai angĩkũhotithia no wega tũgĩũke tũkĩbangĩte andũ matigakiume na kũu gĩthũngũri, angĩ makiume na kũu nĩ tondũ mwana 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 nĩ mwana nĩ wi mwana mwana nĩ wĩkĩ mwana nĩ witũ, na tondũ rĩu akĩrĩ nayo hamwe na ithuĩ rĩ, rĩu tuga gĩthũngũri nĩ wi. So you have to celebrate, you have to appreciate him nĩgetha ũndũ ũcio ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mwega. Koguo tũreka tũkĩbangĩte na tũkũbunga Ngai agatũhe mũthenya mwega, na no wega tũgĩthiĩ na mbere na kũhoera mũthenya ũcio nĩgetha Ngai agagĩtũhe mũthenya wĩna riri na maũndũ mothe magĩrĩra rĩ, ũgoci na ngumo ciothe cigacokerera Ngai. Thank you, mũgĩe na wiki njega ĩna kĩrathimo. God bless you. Mwathani agocwo. Kahinda gaka tũkũhe Elder toro ena ũndũ ũrenda gũtwĩra. Mwathani agocwo. Ndiramũigua Mwathani arokumio. Ngeithia tu na guoko gwaku Ngai agocwo. Nĩ ngũkena nĩ kũmuona mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Richard Toro na nĩ honokete Kristo wa Ngai na niĩ twĩ ndũgũ nĩ kũnjiguĩra njiguĩrĩire tha akĩhonokia. Ngwenda kuoya ndagĩka ĩmwe ngwende kaũndũ kanini kegiĩ TEE na in full ĩtagwo Theological Education by Extension, na ngwenda kũgweta atĩ nĩ kothi njega ĩngĩteithia mũndũ ũcio wĩriragĩria kũmenya kiugo kĩa Ngai no rikĩru, mũndũ ũngĩenda kũmenya kanitha wake wega, kanitha wa PCEA wega, ona ũthiĩ ũthomathome ũrikĩre kidogo ũmenye ũhoro wa harĩa kanitha wambĩrĩirie na ũrĩa ũkũrĩte na harĩa tũrĩ, ona ningĩ ũkĩmenye mabuku ma Bibilia wega. Ũngĩkorwo nĩ wĩriragĩria gũthoma theology na njĩra hũthũ na njĩra ĩtegũgũteng'eria mũno kĩmahinda, ĩno nĩ njĩra njega gũthoma TEE. Na koguo nĩ kũringĩrĩria ngũringĩrĩria inyuothe atĩ mwende ũhoro wa TEE. He Elder Maina watwĩraga TEE nĩ njega tondũ ũthomaga na no kũhĩtũka hatirĩ kũgwa. Koguo okorwo nĩ ũkwenda gũthoma ũthome, ona ndũkũbatara kũmenya gĩthũngũ kĩingĩ, no kĩnini tu, ũthome kahora na mũico wa ũhoro ũcoke ũkĩ graduate. Na TEE ĩkoragwo ĩgayanĩtio na mabuku, kosi yothe ĩkoragwo na mabuku 10, no ibuku rĩkoragwo na unit 10. O kiumia kĩmwe ũgathoma kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa unit ĩyo, mũgacoka mũgacemania ta ngurubu, mũka discuss, na mwa discuss mũgeka test, ikoragwo ũgeka test, ĩtagwo weekly test. Weka weekly test ũkakiga marks icio, Mũgagĩthoma ibuku rĩothe, mwarĩkia ibuku rĩothe mũgeka kĩgeranio kĩa ibuku rĩu. Mwagĩka ibuku rĩu, ũgatuĩka rĩu ibuku rĩu nĩ rĩarĩka. Mũgagĩthiĩ ibuku rĩu rĩngĩ, onarĩo mũgeka weekly test, ũgacoka ũgeka kĩgeranio kĩa ibuku rĩu, narĩo rĩu gĩkakĩrĩka. Koguo ũgwĩka ũguo, mabuku mothe 10 marĩka, ũgũkorwo wĩ tayarĩ kũ graduate. Na wega warĩo nĩ atĩ no mũrĩkanĩre as a group mahinda marĩa mwagĩrĩirwo mũkwenda gũthomaga. Hatirĩ mahinda inyuĩ as a group no inyuĩ mũkũrĩkanĩra muge tũrĩcemanagia ihinda rĩrĩ kuma thaa ici nĩrĩo tũgũcemania gũthoma, na mwakĩrĩkia mũgũkorwo group leader wanyu agagĩkĩmũtongoria, mũgagĩka test cianyu. Ciarĩka makwa ithiaga kũrĩa ofici ya TE ĩ kũrĩa Ruiru Presbytery office, magagĩthiĩ mothe kũu, na rĩakĩrĩka mũgagĩcoka mũgagĩkorwo mwĩ tayarĩ kũ graduate. Warĩkia kũ graduate diploma, wĩna nafasi ya gũthiĩ kinya degree, ũgĩthiĩ ume hau ũgĩthiĩ kinya masters, na ona ũngĩkĩenda ũgĩthiĩ na mbere na mbere na mathomo ma TE, nao ina theology class. Ũgũkorwo ta mũndũ ũrĩa waingĩria university agĩka theology. Harĩ marĩhi nĩ ciringi 500 o ibuku, koguo nĩ tondũ wa gũprint ibuku rĩu na gũkĩ administrate kana gũkĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio wothe wa gũ coordinate maũndũ mau mothe, o ibuku nĩ rĩhagĩrwo ciringi 500. Ibuku mbeca ici igathiĩ igakĩgũra ibuku, igagĩũka mũgagĩthoma na mũgakĩrĩkia. Mau nĩmo maũndũ marĩa megiĩ TE. Na rĩtana ritũ kũrĩ inyuĩ nĩ atĩ ithuĩ group ĩrĩa ĩkoretwo kuo, tũkoretwo twĩ group igĩrĩ, ĩmwe nĩ niĩ ngoragwo ngĩtongoria na ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩtongorio nĩ Enda Kabiru, na tũrorete kũ graduate. Na rĩu tũkĩ graduate tũtikwenda gũtiga gũtarĩ na group ĩrathoma TE. Koguo nĩ kũmwĩta tũramwĩta nĩgetha mwĩ register gũthoma TE, nayo ĩyo ĩgĩthiĩ group ĩthomete, na nĩgetha kamũtĩ gaka tũnenganĩrĩrie na wangĩ mathome. Koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda gũthoma TE no ũnjarĩrie, kana warĩrie Enda Kabiru, kana warĩrie Enda Gĩciri, ithuothe tũgũkwerekeria o kũmwe atĩ tũ form group, na ĩyo yambĩrĩrie gũthoma, na Ngai amũhotanĩre ona mũgĩthoma. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Nĩ wega Elder Toro nĩ gũtũtarĩria wega ũhoro wĩgiĩ TE. Na mahinda-inĩ maya tũkwĩharĩrĩria nĩgetha tũigue tũgĩthomerwo mathomo maitũ ma rũmanĩrĩire, tũgũthomera o kuma ibuku. Oh, so. Ndateng'era mũno, anga nĩ ndeng'erire mũno. Sorry. Mahinda Ona kwĩna heo reke itũgeithanie. Bwana asifiwe. Tũkĩrĩ ahe mweke wa gũkorwo twĩho ihinda nĩ ihinda kũrehe indo iria tũreheire mwathani nyũmba yake kũhũthĩra mbeca mũ prepare bill pay bill itũ no ngũmũririkania rĩngĩ 18686 nĩ ũndũ wa gũtigithũkania maũndũ maingĩ marĩa tũrahũthĩra namo pay bill. Harĩa ha no wandĩke off, angĩkorwo nĩ tithe no wandĩke o kĩrĩa no wandĩke without na asifiwe. Twa prepare no getha tũcokerie Ngai ngatho. Kei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, o rĩngĩ mwathani Ngai nĩ twanyiha harĩ we. Kiugo gĩaku kĩratũririkania atĩ tũtikanogage gũka harĩ we, na nĩguo ũratũringĩrĩria mũno mwathani Ngai atĩ tũgwĩtage maita maingĩ. Na rĩu nĩ tuoka Jehova Ngai tũkĩenda gũgũcokeria ngatho na gũgũtĩĩa mũno nĩ mweke ũrĩa ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ na ũgatũrehe nyũmba-inĩ yaku mwathani. Ithuĩ tũĩ Jehova Ngai atĩ tũrĩ ciana ciaku Na kĩrĩa gĩothe ũtũrathimĩte nakĩo Jehova Ngai nĩ gĩaku. Na kũguũkĩrwo nĩ ũũ Mwathani Ngai kũhũthĩkaga tha ciaku. Tĩ tũrĩ aku na indo iria ciothe ũtũhete. Mwathani nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũguũkĩirie Jehova Ngai. Na rĩu nĩ tũrĩ na indo tũnyitĩte na moko maitũ tũrenda gũcitigithũkania na ithuĩ tũcirehe Ngai ithe witũ wĩra-inĩ waku Mwathani. Tũraria kĩrathimo kũrĩ ithuĩ mũthamaki ũyũirwo nĩ tha. Ngai ithe wa muoyo harĩa ciroima tũraria ũcicokie na ingĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai wa multiplication. Twahoya ũci multiply thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cirĩ thanksgiving, cirĩ normal offering Mwathani. Ngai ithe wa muoyo ona cirĩ taithi. Na nĩ tondũ kiugo gĩaku Ngai kĩratwĩra tũkũgerie. Ngai ithe wa muoyo twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe na kuonekanĩrwo. Tũmemendere indo iria ciothe cingĩũka gũtũnyarira nĩ tondũ nĩ kiugo gĩaku kiugĩte ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu nĩ twarathimithia Mwathani Ngai cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku cingĩrotuĩka cia kũruta wĩra Mwathani wa gũgũtĩithia na wa gũkũgocithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ Mwathani kũrĩa tũthũkũmagĩra Ngai, either nĩ mawĩra ma kwandĩkwo nĩ businesses, twaciarĩria cigĩe na muoyo Mwathani. Twahoya promotions mawĩra-inĩ maitũ, twahoya kĩrĩa tũrĩhutagĩrĩria nĩ kĩrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ Ngai mũnene na gũtirĩ ũngĩ tawe, nĩwe twatĩĩa na nĩwe twambararia rũcinĩ rũrũ, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tũgũcirehe haha mbere na tũkĩige social distance, tũkĩririkane atĩ tũkĩrĩ o ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ warĩo, no no tũkuma nĩ tondũ wa Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa Mwathani, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa ithuĩ twaiga wĩ mwega, twaiga wĩ mwega Mwathani, twaiga wĩ mwega, twaiga wĩ mwega Mwathani. Gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mwĩhokeku Ngai, wĩ Mwathani, wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku Mwathani. Mũrathimwo nĩ Ngai na mwĩke maũndũ mega na manene. Amen. Amen. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ tũkũingĩra ũhoro wa gũthomerwo mathomo maitũ mabuatanĩte marĩa tũgũthomerwo nĩ our brother Paul Wawerũ. Rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Roma 12 kwanja mũhari wa mbere nginya wa kerĩ. Aroma 12 kwanja mũhari wa mbere nginya wa kerĩ. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩ kuma Aroma 12 kuma mũhari wa mbere nginya wa kerĩ. Namba cia gũtara nĩ 1287, 1287. Na nĩ ngũthoma. Tondũ wa maũndũ macio, ariũ a Ithe witũ, wĩtũũre nĩ ndĩmũthaitha, nĩ ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona, narĩo narĩo nĩrĩo narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ mũtheru itheru o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩguo ũtungati wa ũhingu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikahanane na ũhoro wanyu wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ Mũgarũrũke mũgarũrũke ũndũ ũcio ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria ma macio makerũhwo nĩ ũndũ mahotage kwĩmenyerera kũna kũna maũndũ marĩa ma Ngai endaga mekwo nĩmo namo nĩmo marĩa mega marĩa matangĩtĩkĩrĩka o marĩa makinyanĩru kũna. Ithoma rĩa ritũ rĩgũkinya hau. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Wawerũ onaketio nĩ Jesũ. Rĩa kerĩ tũgũthomerwo nĩ wa Sister Doreen, narĩo rĩkuonekana thĩinĩ ibuku-inĩ rĩa Agalatia 5 kwanjia mũhari wa 16 nginya 26. Praise God. Ithoma ritũ rĩa kerĩ kuma Galatia 5 kuma mũhari wa 16 nginya 26. Na he marĩtwa nĩ Doreen Wangeci na Jesu nĩ Mwathani. Galatia 5 kumia mũhari ka 16. Tũthome hamwe tũkorwo nĩmuonete. Na ningĩ nguga atĩrĩ, thiagai mũtongoretio nĩ Roho, na mũtigeke maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ mwĩrĩ nĩ wĩriragĩria maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ Roho, nake Roho akenda maũndũ marĩa matangĩendwo nĩ mwĩrĩ. Nĩ ũndũ maũndũ macio merĩ nĩmahĩtanagĩtie, na nĩkĩo matahotanaga gwĩka ũrĩa mwĩyendeire inyuĩ ene. No akorwo mũtongoragio nĩ Roho, mũtiathwo nĩ watho. Na rĩrĩ, maũndũ ma kĩmwĩrĩ marĩ mekagwo nĩmoĩ o wega, namo nĩ maya: ũmaraya na merirĩria mathũku, na ũra-thoni, na kũhoya mĩhianano, na kũrogana, na ũthũ, na kũgitana, na ũiru, na marakara, na ngarari, na kwamũkana, na morutani mahĩtanu. Ningĩ gũcumĩkĩra na kũrĩo, na maruga marĩa namo na maruga marĩa maigĩirwo nyĩmbo itagĩrĩire, o na maũndũ maingĩ ta macio. Naho na ũhoro wamo-rĩ, ngũmwĩra na ma o ta ũrĩa ndamwĩrire na ma rĩa mbere, atĩ andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio matikagaĩrwo ũthamaki wa Ngai. No maciaro ma Roho nĩmo maya: nĩ wendani, na gĩkeno, na thayũ, na gũkirĩrĩria, na gũtugana, na gwĩka wega, na kwĩhokeka, na 23 na kũhorera, na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Macio-rĩ, gũtirĩ watho wa kũgiria mekagwo. 24 Nao andũ arĩa a Kristo Jesu nĩmarĩkĩtie kwamba mĩĩrĩ yao mũtĩ igũrũ hamwe na thuti ciao o na merirĩria mayo. 25 Tũngĩkorwo tũtirĩ muoyo nĩ ũndũ wa Roho, nĩtũthiage o tũtongoretio nĩ Roho mĩthiĩre-inĩ itũ. 26 na nĩho hakũrĩkia, nĩtũtigage kwĩĩkĩra tũkiugitanaga na tũkĩiguanagĩra ũiru. Mwathani arathime ithomo rĩake rĩa kerĩ na rĩa rutwo rĩa mwarugo rigocagwo. Amen. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega ũguo. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia, rwĩmbo iria ngũrũ namba 55. Kiugo gĩaku Ngai nĩkĩo gĩtũũraga muoyo, nĩkĩo gĩtongoragia andũ arĩa makwĩhokete Jehova. Baba, thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe Jehova kũigua kiugo gĩaku Ngai, kũgayana kiugo gĩaku Baba, nĩgetha tũgĩe na ũtaari Baba mwega, nĩgetha tũhote gũthiĩ njĩra yaku Jehova, nĩgetha Baba tũkwende mũno Jehova o ta ũrĩa we wanerirĩria kuma tene. Nĩtwae gwĩta Baba ũkĩikaranie na ithuĩ, na makĩria ndahoya Roho Mũtheru ũke ũndeithie gũtaũra kiugo gĩaku ũrĩa kwagĩrĩire. Ndahoya ũhe ũhũthũ wa ciugo na ũndeithie Baba kwaria na Baba na ciugo iria Baba ikũnyitĩka nĩ andũ aku Ngai. Hingũra ngoro cia andũ aku Mwathani, nĩgetha ciamũkĩre kiugo gĩaku Ngai. Ndahoya Jehova ũhoro wa gũciara maciaro Ngai ma 30, 60 na 100 kwa 100, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya ona ndacokia ngatho. Karai thĩ. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ĩĩ nĩ ma nĩ mwega hĩndĩ ciothe, ona rĩu nĩ mwega ngoro-inĩ yakwa. Ndĩna thayũ na nĩ ndĩrakenera Ngai kohe kamweke gaka. Ngacokia ngatho nĩ tondũ kũrĩ obici ya mũtungatĩri ĩrĩa ĩhotithĩtie kana ĩhete kanya ga gũkorwo ngĩũka thĩinĩ wa pulpit ĩno, na makĩria ngacokia ngatho kũrĩ ũtongoria wa kanitha ũyũ ũtongoretio nĩ chair lady. Ngauga thengio nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra njũke, nĩ amu mũndũ no ekĩrwo thĩinĩ wa program na atongoria mauge ũcio tũtigwĩka atĩa, tikũmwenda. Thengio nĩ tondũ wanyu kanitha, nĩ gũkorwo na inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũka nĩgetha tũgayane kiugo kĩ muoyo. Njĩtagwo Gatheca wa Kĩng'ori. Jesu Kristo nĩ mwathani ngoro-inĩ yakwa, nĩ ahonoketie na nĩ anjigĩte na thayũ. Nĩ ahonokirie ndĩ kamwana kanini na nĩ anjigĩte na thayũ, na nĩ ndĩramũkenera o gũkinya mahinda maya. Ndĩ mũthuri ũrĩ new family na nĩ tũrathimĩtwo hamwe na mũtumia wakwa tagwo Wangũi, tũrathimĩtwo na twana tũtatũ twa tũirĩtu, ĩmwe ĩtagwo Wairimũ karĩa gakũrũ, harĩ getagwo Njeri na nĩ harĩ getagwo Mwĩhaki nĩko karĩa kanini kwa ihinda rĩrĩ. Twacokia Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũtũmĩte tũkinyĩtie gĩkeno gitũ na gũtũhe iheo icio. Hoyaga kũrĩa kanitha wa Regis, kũu nĩkuo ndungataga ta elder, na koguo tũkĩrĩ mũciĩ gũkũ tũgĩũkĩte kwĩ maitũ, njĩragwo gũkũ nĩkuo twaumire tondũ ndigĩkĩrĩ kuo gũkiumwo. Ũguo nĩ ndacokia ngatho na ngauga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na rĩkumio. Nĩ ngũcokia ngatho makĩria nĩ tondũ wa mũrũ wa maitũ gwĩtwo Kabiru Wilson nĩ tondũ wa introduction yake. Ngenaga mũno tondũ rĩrĩa agĩgwĩka introduction rĩu ũmenye nĩ akĩ agĩkwambatĩria handũ handũ haraihu mũno nĩ tondũ we nĩ ngwĩciria nĩ mũndũ wa mathekania, ũcio nĩguo kĩheo gĩake. Koguo rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa iheo iria Ngai aheanaga, ndeciria rĩrĩa kũrĩambĩrĩrio wĩra wa andũ a gũthekania kanitha ĩno, Wilson nĩ abatie akorwo agĩtongoria kĩrabu kĩu. Koguo thank you, thank you mũno ihinda rĩrĩ. Ngakena mũno nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa kĩrĩ kuo ihinda rĩrĩ, na kĩrĩa series ĩrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ nayo. Ngwĩciria thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ kana thĩinĩ wa program ĩrĩa tũkoretwo nayo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩa ĩhĩtũkĩte, nĩ twarĩ na ihinda rĩa gũthoma ũhoro wa wohanĩri, na tũragĩa na ihinda rĩngĩ rĩa gũthoma experiencing God's presence, gũkorwo tũgĩcemania na gũkorwo ho kwa Ngai. Na rĩu twĩ series ĩngĩ nĩyo ndĩroka kwambĩrĩria, twamĩta spiritual transformation, ũgarũrũku thĩinĩ wa kĩroho, ũhoro wa kũgarũrũka kana ũhoro wa gũkũra thĩinĩ wa kĩroho. Nĩ tondũ wa ũguo nĩkĩo njũkĩte na nĩ ngagĩũka ngakĩhoya Ngai na akandeithia atĩ gũthura o handũ hanini ha topic ĩyo, tondũ nĩ topic ĩgũkorwo ĩkĩrĩ nene mũno, o handũ hau hanini na ngagĩthu hau harĩa ngũkorwo ngĩkĩhunjia mũhoro ũmũthĩ kana ngĩgayana nĩ kũringana na ciugo icio twathoma tuma thĩinĩ wa mbuku ya Roma na ĩrĩa ya Galatia, atĩ nani ngoka ngakiuga ũgarũrũku, ngakĩenda kuga atĩ ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ũgarũrũku thĩinĩ wa roho na ũndũ wa gwĩtĩkĩra Ngai agũrũre mũrũgamo, ũrikĩru na wĩyathi wa mĩcirĩrie itũ kana yanyu. Ũgarũrũku thĩinĩ wa roho na ũndũ wa gwĩtĩkĩra Ngai agarũre mũrũgamo kana mĩrũgamo, ũrikĩru na wĩyathi wa mĩcirĩrie itũ. Mwathani agatwarĩria thĩinĩ wa mbuku ya Aroma, Aroma 12, agatwĩra tondũ ũcio arĩ na ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anatũiguĩra tha, nĩ ndamũthaitha mwĩrute ta igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai, rĩamũrĩirwo ũtungati wake na rĩngĩmũkenia. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ya ma ya gũthathaiya Ngai. Tigai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ, rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega, marĩa mamũkenagia na marĩa makinyanĩru. Ũhoro wa Ngai ndũhĩtũkĩire Paulo akĩarĩria andũ a Roma, andũ arĩa atũmĩtwo gũthiĩ kũhunjĩria, andũ arĩa marĩ amwe marĩa metagwo andũ a mabũrũri hamwe na ithuĩ. Mwathani agocwo. Ĩĩ, ithuĩ tũtiarĩ thĩinĩ wa mũtĩ ũrĩa wĩtagwo mũtĩ, you know, the original, you know, the mũtĩ ũrĩa wa ma kana ũrĩa wa kĩambĩrĩria wa Ngai, tondũ arĩa marĩ ene mũtĩ ũcio marĩ andũ magĩtagwo Jews kana Isiraeli, na acio ndigwĩciria nĩ tũrĩ rũrĩra nao, kana nĩ muonaga tatu hihi tatũhanaine na andũ acio. Tũtiarĩ ho ithuĩ nĩ tondũ nĩ ma tondũ tũtiakĩrĩ Isiraeli. Koguo ithuĩ tũrĩ andũ amwe arĩa Ngai kana Jesu okire na andũ arĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtĩĩra ũhoro wa ũhonokio, nĩ amu we Ngai nĩ akĩbangĩte kuma kĩambĩrĩria nĩ akahonokia andũ. No kwa ihinda inene, ihinda rĩrĩa tũthomaga Bibilia ĩno, nĩ atĩ tuonaga Ngai ararĩria andũ metagwo Ayahudi. Na nĩ ma tũkĩgeria gũthoma Bibilia kuma Genesis, tiga Genesis, tũkĩonaga hĩndĩ ĩrĩa Ngai aragia ũhoro wa andũ othe a thĩ. Tuma Genesis tũkĩingĩra Mabuku ta kuma Exodus, kuma hau tukoraga kundu Ngai ararĩria aiki, akarĩria Aisiraeli aiki. Koguo Aroma makĩrĩ andũ, koguo Aroma nĩ tũkuhanĩrĩrie nao na gũkorwo atĩ ithuĩ tũtiakĩrĩ a mũtĩ ũrĩa wakĩrĩ wa mbere wa Ngai, na koguo ithuĩ tũkĩrĩ andũ a gũkĩgũrwo, ithuĩ nĩ tũrĩ andũ a kũgũrwo, na koguo nĩ tũgraftĩtwo thĩinĩ wa mũtĩ ũcio, na nĩkĩo nĩ tũbatiĩ gwĩtĩĩra ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa Paulo aragĩria Aroma, akĩaragĩria andũ makĩgarũrũkĩte, no nĩ andũ marĩ gatagatĩ-inĩ ka ũgarũrũku, nĩ tondũ nĩ andũ aya nĩ matũrĩte marĩ kũndũ ũkombo-inĩ, kana marĩ andũ makĩmenyete njĩra ciao. Thĩinĩ wa mbuku ya Atũmwo 14, hĩndĩ ĩmwe Paulo na Barnabas marĩ kũndũ kũrĩa gwĩtwo Listre na Derbe, kana Derbe, nĩ makoranire na andũ a kũndũ kũu, na hĩndĩ ĩmwe magĩthiũrũrũka ũguo magĩkora mũndũ warĩ mũtumumu wendaga kũhonio, na hĩndĩ ĩrĩa mamwĩtire mamũhonie, nĩ akĩhonirio nĩ Paulo. Na rĩrĩa ahonirie andũ a kũu nĩ mamakire mũno, makiuga he o nĩ ambĩte kũgeria kũmathomithia na andũ makarigwo nĩ ũyũ, no nĩ mamakire mũno makiuga he mũndũ ũyũ tuona tarĩ ngai iria citũ ciariũka. Na nĩko merire Paulo makĩmwĩra, we nĩ twakũhe rĩtwa twagwĩta Hermes, ngai ĩmwe ĩtagwo Hermes, nake Barnabas akĩheo Zeus. Na andũ acio makĩkena mũno, makiuga reke tũthĩnjĩre ngai ici citũ. No Paulo akĩmakania akĩmera, ca ithuĩ tũtirĩ ngai, ithuĩ tũrĩ andũ ta inyuĩ, tũrũkĩte tũhĩtũkĩire maũndũ maya tũreka tũrĩ thĩinĩ wa roho, tũrĩ thĩinĩ wa roho, na inyuĩ mũngĩtĩkia maũndũ maya no mahotekeke. Mwathani agocwo. Koguo ihinda rĩu nĩ acokire akĩmataria akĩmera, ona hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ Ngai, ona hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mũtoĩ Ngai, Ngai nĩ arekereirie kana nĩ etĩkĩrĩte mũthiĩ mũrũrage ona mũtomoĩ, na nĩ amuonagia maũndũ mega. Ndarĩaga gũtũma murĩrwo nĩ mbura, ona ndarĩaga mũtirĩ mwaga gĩkeno nĩ tondũ gũkorwo mũtamũĩ. Ũguo noguo na ithuĩ twatũire andũ arĩ na ariũ a Ithe witũ, ithuĩ tũtioĩ Ngai, tũtioĩ Ngai, na ona maithe maitũ matiahoyaga Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, maithe maitũ matiahoyaga Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo. Ta Galatia kana Corinthians kana Aroma twahoyaga ngai cia mĩhianano. Na kwoguo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wa roho, tũkĩaria ũhoro wa roho na gũkorwo tũkĩgarũrwo kĩroho, tũraria ũhoro wa kũrora Ngai ũrĩa wĩ muoyo, Ngai ũrĩa rĩu tũĩ, ũrĩa tũtoĩ. Mwathani agocwo. Na ti tondũ Ngai ũcio tũtiamũĩ, kana Ngai ũcio twahoya tũtiamũĩ, nĩ ngĩringĩrĩria na ndĩmũringĩrĩrie atĩ rekei tũtige ndeto cia kuga tũracoka kũrĩ ngai cia maithe maitũ. Icio ciarĩ ngai cia mĩhianano, nĩ ngai cia mathaa, nĩ ngai cia misimu, cia mĩthithũ, atĩ anga kũrĩ mũthithũ ngai iroragwo, anga ĩhoyagwo mbere ya thaa cigana. Icio nĩ ngai cia mĩhianano na itirĩ ũndũ cingĩtwĩkĩra. Koguo Aroma nĩ magĩthiĩte gatagatĩ-inĩ, magĩkinya handũ makonaga nĩ magũthiĩ na mbere kana nĩ magũcoka na thutha. No hĩndĩ ĩno Paulo akĩmandĩkĩra marũa maya nĩ amerire, ĩtĩkĩrai kwĩneana, ĩtĩkĩrai, ndamũthaitha, mwĩrutei ta igongona rĩrĩ muoyo kũrĩ Ngai, tondũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, tondũ wa maũndũ marĩa Ngai anamwĩkĩra ona rĩrĩa mũtamũĩ. Ĩtĩkĩrai kwĩneana ta magongona marĩ muoyo. Koguo Paulo akĩmandĩkĩra ũndũ ũcio, noguo ũmũthĩ Ngai aratwĩra atĩ nĩ ndĩrenda mũgarũrũke, nĩ ndĩrenda mũgarũrũke, na ũhoro wa kũgarũrũka njĩra yanyu ya mwĩcirĩrie wanyu. Ta ũrĩa verse kĩanda gĩa verse 1 ĩrakiuga atĩ ũtungati, kauga atĩ ndamũthaitha mwĩrute ta igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai rĩamũrĩtwo ũtungati wake na rĩngĩmũkenia. Ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa ya ma. O verse 2 kauga atĩ tigai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ, rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega, marĩa mamũkenagia, na maũndũ marĩa makinyanĩru. Rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu, agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake. Rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu. Na ngĩciria kana ngĩaria ũhoro wa mwĩcirĩrie witũ, nĩ ndĩrenda kuona kana nĩ ingĩenda Kũhoya ciugo cia mũhunjia ũmwe wĩtĩtwo wetagwo Myles Monroe, ũrĩa waugire atĩ mũndũ nĩ mũndũ akoragwo athondeketwo nĩ ke ndĩciĩte parts. Ndikareke mũnjĩtĩkĩrie tu ndĩciĩte ciĩga, no ti ciĩga, gĩcakĩrĩ kiugo kĩrikĩru gĩa Gĩkũyũ kĩngiuga ũguo, no nĩ akorwo athondeketwo nĩ kĩrĩa ithatũ, tugĩtiĩte ciĩga ithatũ. Na ciĩga icio ithatũ rĩ, tũngiuga nĩ harĩ mwĩrĩ ũrĩa twĩtaga mwĩrĩ ũyũ twĩ naguo ũtũteithagia gũtũra thĩinĩ wa thĩ ĩno, na nĩma ĩno nĩyo nĩguo kĩndũ kĩrĩa gĩtũheaga hinya gũtũra mwĩrĩ ũyũ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ wathiĩ, no gũthiĩ tũthiaga, na koguo tũtikoragwo na the legal authority, the legal mandate ĩrĩa Ngai atũheire thĩinĩ wa Genesis ya gũkorwo tũkĩruta wĩra thĩ ĩno. Nĩ harĩ part ĩngĩ ĩtagwo the soul, hihi nĩguo tũngĩta muoyo, no nĩ harĩ part ĩmwe ĩrĩa Ngai ugaga atĩ aheaga mũndũ the free will, na that is the part ĩrĩa kĩndũ kĩrĩa Ngai tuge hĩndĩ ĩrĩa aheanaga nĩ akwĩkĩrire roho wake. Ĩyo nĩyo part ya gatatũ. No nĩ harĩ kĩndũ akũheire ta mũndũ, na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa ũhoro wa gũthura wega kana gũthura ũru. Roho wake nĩ ũrĩ thĩinĩ waku, na nĩguo ũtuĩte mũndũ, nĩkĩo nĩguo roho ũrĩa Ngai ahuhire thĩinĩ waku. No nĩ harĩ part ĩngĩ ĩyo ĩtũmaga ũthure wega na ũru, na ĩyo ĩhetwo mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Ĩyo ndĩhanaine, no roho wa Ngai nĩ ũhanaine. Roho ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wakwa wa Ngai nĩ ũrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ ũcio ti wakwa, nĩ wa Ngai. Koguo hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa muoyo ũyũ aheanĩte, the free will, the nĩyo ĩgũka ĩgagĩthondekwo nĩ emotions, our mind, na nĩ gapati kamwe kadevelopaga kana gathiaga gagĩkũraga kũringana na ũrĩa tũrakũra. Thikũ iria tũratũra thĩinĩ wa thĩ ĩno, kaũndũ kau nĩ gathiaga gagĩcenjagia, na nĩkĩo twĩragwo thĩinĩ, twĩragwo nĩ Bibilia ĩgatwĩra atĩ rekei thomithiai ciana njĩra cia Ngai, na rĩrĩa ciakũra citikauma ino, citikauma wega-inĩ ũcio wake. Nĩ tondũ tũngĩambia gũkũria ciana citũ wega-inĩ wa Ngai kuma tene rĩ, tũkoragwo tũgĩaka soul yao, nĩgetha ũndũ ũcio ũgakorwo atĩ ũndũ ũrĩa moĩ noguo ũcio wa kwenda Ngai. Rĩu nĩ gũkorwo na gĩhotekeka atĩ ta rĩu andũ aya a Roma, mũkĩmenya nĩ andũ magĩtũrĩte na marĩ na culture na practices ciao, na koguo indo maũndũ maya mangĩkagarũrũka matiarĩ ũndũ wa ti ũndũ mũhũthũ. O ta ũrĩa ũmũthĩ mũndũ tuge angĩgĩtuĩka nĩ agĩkũra akĩrĩ nja wa wega wa Jesu, o ũrĩa mũndũ araikara atarĩ mũhonoku, na ũrĩa akũra atarĩ mũhonoku, noguo akoragwo arĩ ũndũ mũhinya kũhonoka iria agĩkũraga. O no Ngai no akĩrĩ tha, no ahonokagia, na ndirenda kuga kũlimit hinya wake, no nĩ happenaga ũguo. Ũrĩa mũndũ aratũra ihinda inene atarĩ mũhonoku, ũguo noguo athiaga akĩũmaga, kana thamiri yake ĩkĩũmaga. Koguo hĩndĩ ĩno tũraria ũhoro wa kũgarũra mĩcirĩrie itũ, tũrauga rekei Ngai arie, etĩkĩre thamiri ĩyo itũ ĩgarũrũke, rekei ĩgarũrũke, nĩgetha nĩguo agĩcenjie mwĩcirĩrie witũ, nĩguo nginya mĩtũrĩre itũ na wĩki witũ wa maũndũ ũthiĩ ũgarũrũkĩte. Koguo ũmũthĩ noguo Ngai aragĩtwĩta, agatwĩra tũthiĩ na mbere na kwĩrirĩria kũgarũrũka, twĩneane ta tũneane mĩĩrĩ itũ ta igongona rĩrĩ muoyo, tũtige gwĩkaga maũndũ marĩa marekwo nĩ thĩ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo ihinda rĩa gwĩkaga maũndũ marĩa marekwo nĩ thĩ, na rĩmwe tũgakorwo tũkĩma justify, tũgekoraga atĩ nĩ tũrerwo. Ta rĩu andũ aya maragĩtwo motivational speakers, motivational speakers makĩaragia ũhoro wa potential ya mũndũ, ũhoro wa mũndũ ũkĩ achieve the full potential, ũkĩ achieve excellence. Sometimes ona makageria kuga nĩ atĩ maũndũ maya no mahotekeke, nĩ maũndũ Ngai akũhete already, na rĩmwe nĩ matũmaga andũ mahane makerwo atĩ you have to do what it takes, you can do anything, no wĩke o ũrĩa kũngĩhotekeka nĩgetha ũmini achieve potential ĩno yaku. No Ngai nĩ aratwĩra atĩ ndirĩ na bata tu na thamiri kana na mwĩrĩ wanyu, kana na ndirĩ na bata tu na roho wakwa ũrĩ thĩinĩ wanyu, nĩ na bata na mĩĩrĩ yanyu nayo. Neanai ta igongona rĩrĩ muoyo, nĩ tondũ rĩrĩa twaneana mĩĩrĩ itũ ta igongona rĩrĩ muoyo, nĩ tũhotaga kũtũma roho ũikare ũrĩ ũrĩa Ngai awendete kana ũrĩa Ngai atũhete. Nguga ũguo nĩ tondũ ndauga nĩ tũrĩ mũndũ nĩ akĩrĩ na mwĩrĩ, nĩ arĩ na thamiri, na nĩ arĩ na roho. Roho wa Ngai nĩguo ũrĩ thĩinĩ witũ, nĩguo tũconnect, nĩguo tũmaga tũmenye ũhoro wa Ngai. Na koguo rĩrĩa gũthiaga nĩ atĩ rĩrĩa mwĩrĩ watuĩka expose kwĩ maũndũ marĩa moru kana maũndũ marĩa marĩ magigi. Ta maũndũ maya tũrathoma thĩinĩ wa mbuku ya Galatia, rĩrĩa watuĩka nĩguo ũra expose kwĩ maũndũ macio, nĩguo soul, tondũ nĩyo ĩkĩrĩgo gatagatĩ ka the spirit and the flesh, nĩguo ĩtuĩkaga contaminated. Na rĩu soul yatuĩka contaminated, na nĩyo media, nĩyo ĩcommunicataga na the spirit, yacokia ũhoro ũcio thĩinĩ wa roho wa mũndũ, roho nĩho agĩthiĩ akinyĩrĩirio, ahinyĩrĩirio, ũgakĩonaga mũndũ arathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka, kũnyihĩrĩrwo kĩroho, akambia gwĩka maũndũ mena magigi, akambia gũkĩrirĩria maũndũ marĩa matarĩ matagocithagia Ngai, maũndũ ma kĩmwĩrĩ. Nĩkĩo tũrerwo rekei twerũhie roho witũ, nĩgetha tũhote gwĩkaga kũmenya maũndũ marĩa Ngai endaga, marĩa mega, marĩa magĩrĩru, marĩa mamũkenagia na marĩa makinyanĩru. Ngĩkĩarĩria ũhoro ũyũ wa kũgarũrũka kũgarũrũka kaũgarũrũku thĩinĩ wa roho, nĩ twakiuga atĩ nĩ tũkwenda tũgarũrĩre mũrũgamo witũ, mũrũgamo witũ, the position that we hold. Ĩyo nĩyo tũrauga mũrũgamo witũ thĩinĩ wa maũndũ ma kĩroho. Ĩ ithuĩ rĩ, tũrũgamĩire ha thĩinĩ wa maũndũ ma kĩroho? Ngenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twakwa twetĩkia Mwathani, nĩ tũheaga Roho Mũtheru, nake Roho Mũtheru akaingĩra thĩinĩ witũ. Na rĩrĩa twamwĩtĩkĩra, nĩ tũheagwo Roho Mũtheru ũcio, I mean, tũheagwo Roho Mũtheru. Na rĩu nĩ wĩra twĩtĩtwo atĩ nĩkei twĩ expose kuma hau kwĩ maũndũ marĩa mega, nĩgetha roho athiĩ na mbere agĩkũrakũraga thĩinĩ witũ. Kĩrĩa gũgĩkaga nĩ atĩ hĩndĩ ĩmwe twanakĩciria atĩ ũhoro wa kĩroho nĩ rĩrĩa tuoka haha ndĩmwe twagoca, twagoca, tuga tugaki tuga ino tugakĩgoca, tugagoca, tugacoka tukaria na nĩmĩ na tugacoka tukainuka, tukahana ũndũ ũcio. Hĩndĩ tweka hĩndĩ ĩyo nĩguo tugaga atĩ nĩ matwaigua maroho maitũ mambararĩkĩte. No tũrerwo atĩrĩrĩ, ũhoro wa roho rĩ, nĩ mũrũgamo, it is a position. Ti ũhoro wa gũkaga mũthenya ũmwe tũgeka tugacoka tũgathiĩ, aca. So long as you are in Christ Jesus, werwo atĩ you are in the spirit. Na koguo rĩ, rekei tũthiage o ta ũrĩa roho aratũtara. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa roho rĩ, rĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa roho rĩ, nĩ twehagĩrĩra, tũtingĩkorwo twĩ rungu rwa watho. Mũndũ ombĩtwo arĩ mũndũ mwĩhia, na nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ twĩna rũrĩra na Adamu, tũrĩ andũ ehia. No Roho Mũtheru, kana rĩrĩa Jesu Kristo okire agĩkua, nĩ akuire mehia maitũ mothe. Na kwoguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa akĩambĩrĩria rĩ, twarĩ I mean, hĩndĩ ĩrĩa akĩambĩrĩria twarĩ ehia, twarĩ ehia o nginya watho goka, kana twakorwo tweciaragwo tũrĩ ehia, kana twaroragwo ta ehia o nginya mũndũ eke ũndũ ũngĩ ũngĩkenia Ngai. No rĩu Ngai nĩ aratwĩra atĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo mũrĩ akwa athingu. Mwathani agocwo. Mũrĩ ciana ciakwa. Na kwoguo rĩ, ĩkagai, ĩkagai maũndũ marĩa mangenagia, thiagai na ũrũme, rũgamai mwĩhandĩte wega, nĩ tondũ ũguo nĩguo niĩ ndĩmuonaga. Ũndũ wa kerĩ, ami ndanarĩkia hau, ngakĩaria ngakĩona nĩ tondũ wa mbuku ya Luka 23, ĩkĩaria ũhoro wa aici arĩa erĩ mambanĩirio na Jesu, aici arĩa erĩ mambanĩirio na Jesu. Nake ũmwe wa aici acio mambanĩirio na Jesu akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ngũthoma, "Na githĩ tiwe Mesia? Kĩĩhonokie na ũtũhonokie." Na ũcio ũngĩ akĩmũkũma akĩmwĩra atĩrĩ, "Kaĩ ũtetigĩrĩte Ngai? Ũtuĩrĩirwo ũndũ ũmwe na ũrĩa atuĩrĩirwo. Ithuĩ rĩ, tũtuĩrĩirwo o ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ tũtuĩrĩirwo kũringana na ciĩko citũ, no mũndũ ũyũ ndarĩ ũũru ekĩte." Mũici ũcio agĩcoka akĩra Ngai atĩrĩ, "Jesu, ndirikana wakinya ũthamaki-inĩ waku." Nake Jesu akĩmwĩra, "Ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ ũrĩkorwo na niĩ ikenero-inĩ." Mwathani agocwo. Tũroria atĩrĩrĩ, ithuĩ mũrũgamo witũ rĩ, nĩ wa mũici ũyũ wakĩrumaga Jesu, kana nĩ ũyũ wathire gũkĩhonokio? Ngakĩenda gũkwĩra atĩ ithuĩ ũrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ, o ũrĩa tũrathiĩ kũrora no gũtwerwo ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa ũhonokio, either ta mũici ũyũ wa mwena wa ũmotho kana ũyũ wa mwena wa ũrĩo. Rekei tũthure gũkorwo tũrĩ andũ mendetwo, gũkorwo tũrĩ andũ moheirwo na andũ marathiĩ metĩkĩtie atĩ nĩ ma Ngai nĩ atwendete. Na koguo maũndũ marĩa mariumaga kuma thĩinĩ witũ nĩ maũndũ o marĩa marĩmũgocithagia. Ũndũ wa kerĩ, tũgarekei Ngai agarũre ũgarũrũku, arehe ũgarũrũku thĩinĩ wa roho. Nĩ ũndũ na ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai agarũre ũrikĩru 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 wanyu. Ngĩaria ũhoro wa ũrikĩru, nĩ tũgũkĩrora ũhoro wa mbuku harĩ mbuku ĩgĩtwo wa Filipi 3 kuma kamũhari ka 12 kana kamũhari ga 12, ĩkauga atĩ ndĩroiga atĩ nĩ hotanĩte kana nĩ ndĩkĩtie nĩ ndĩkĩtie kwagĩrĩra biũ. Ndirauga nĩ hotanĩte kana nĩ ndĩkĩtie kwagĩrĩra biũ, hingo ciothe ngoragwo ngĩĩrutanĩria kũhotana nĩguo ngĩe na kĩheo, tondũ Kristo Jesu nĩ arĩkĩtie kũhotana, nĩ arĩkĩtie kũhotana. Kamũhari ga 18 nĩ kararia ũhoro wa andũ arĩa maikaraga ta thũ cia ũhoro mwega, andũ arĩa maikaraga ta thũ cia ũhoro mwega. Na koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũrĩũria atĩ hihi ithuĩ nĩ tũgũtarwo ta andũ arĩa metagwo thũ ciria ikara na ta thũ cia ũhoro mwega, kana ithuĩ tũrĩ andũ arĩa marĩ maraikara manyitĩrĩire ũhoro mwega. Na tondũ wa ũguo, kiugo kĩu nĩ kĩrathiĩ na mbere gĩkauga atĩrĩrĩ, kĩauga ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thiagai, rekei ithuĩ kuma 16, rekei ithuĩ tũthiĩ o na mbere kũrũmia maũndũ marĩa tũrĩkĩtie kũgĩa namo. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thiagai o na mbere na kwĩgerekania na niĩ, rũgamagai mĩthiĩre, rũmagĩrĩrai mĩthiĩre ya arĩa marũmagĩrĩra maũndũ marĩa twamuonereirie. Ũndũ ũrĩa ngũkweta haha ndanawaria kaingĩ, na rĩu nĩ ngũũcokera ndĩna maithori ndĩmwĩre atĩ mĩikarĩre ya andũ aingĩ nĩ ĩtũmĩte mũtuĩke thũ cia gũkũ cia gĩkuũ gĩa Kristo mũtharaba-inĩ. Mĩtũrĩre mĩikarĩre ya andũ angĩ nĩ ĩtũmĩte mũtuĩke thũ cia gĩkuũ gĩa Kristo mũtharaba-inĩ. Mũico wao nĩ makaninwo, amu ngai ciao no nda, metĩaga na maũndũ o ma kũmũconora, na meciragia o ũhoro wa indo cia gũkũ thĩ. Ngai ciao kana ngai yao no nda. Ũrikĩru witũ rĩ nĩ ũkĩrĩte nda citũ. Ũrikĩru wa kũmenya Ngai witũ rĩ nĩ ũrikĩrĩte nda citũ. Maũndũ marĩa metwĩkaga rĩ nĩ maraconoraga, nĩ mamũconoraga, na na ũhoro ũrĩa twĩciragia rĩ no cia gũkũ thĩ. Rekei twĩrirĩrie kũrikĩra thĩinĩ wa Jesu na tũmwende na tũmũtũrĩre. Ũndũ wa gatatũ, rekei njarĩrĩrie ũhoro wa wĩyathi wa mĩcirĩrie itũ, wĩyathi wa mĩcirĩrie itũ. Akorintho wa mbere mũhari wa mũrango wa 6 kana hau kuma 12 ũkauga atĩ mũndũ ahota kuga atĩrĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩtio gwĩka maũndũ mothe, ĩĩ no ĩĩ nĩguo, na kaĩ ti maũndũ mothe marĩ umithio ĩ? Nĩ njĩtĩkĩrĩtio maũndũ mothe, no niĩ ndigetĩkĩra ũndũ ona ũmwe ũndue ngombo. Paulo akĩandĩkĩra kanitha wa Corinthians akĩmera maũndũ mothe nĩ metĩkĩrie, kana mũndũ no auge nĩ etĩkĩrĩtio gwĩka maũndũ mothe, no ti mothe mena umithio. Arĩ na ariũ a Ithe witũ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega twĩyũrie maũndũ marĩa tũreka kana nĩ marĩ na umithio, nĩ maragocithia Ngai, nĩ marakenia roho, nĩ marathiĩ, nĩ maratũteithia gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, kana nĩ marahĩtithia andũ arĩa angĩ. Nĩ ũhoro wa kuga atĩ rekei twĩyaũre, rekei tũthiĩ twĩnyitie, rekei tũige maitho maitũ tũrorete o kũrĩa mbere, na nĩgetha tũteng'ere o ta ũrĩa Paulo ateng'erire, akiuga atĩ niĩ ndĩrateng'era ndorete ndorete kĩheo gĩa kuma na igũrũ. Niĩ ndĩrateng'era ndorete o gũcinda kana kũheo kĩheo kĩu kĩrĩa Jesu kĩrĩa Jesu erĩire arĩa othe maikaraga na mĩikarĩre ĩrĩa we endete. Koguo rekei tũthiĩ na mbere na kwĩginyana na kwĩnyihia na gwĩtĩkĩra Jesu acenjie mĩonere, mĩrũgamo itũ, ũrikĩru witũ na wĩyathi wa meciria maitũ. Koguo ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kuga atĩ twathoma ũhoro wa ũgarũrũku wa kĩroho, nĩ atĩ ũgarũrũku wa kĩroho twetĩkĩra Jesu agarũre mĩthiĩre itũ, Ũndũ wa mbere nĩ akũgarũra mĩcirĩrie itũ, nĩ akũgarũra mĩcirĩrie itũ, nĩ gũtũma tũhote kũmenya, nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa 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 arĩ wega, ũrĩa ũrĩ wega, maũndũ marĩa mega, marĩa mamũkenagia na maũndũ marĩa makinyanĩru. Ũndũ wa kerĩ, nĩtũkahota nĩtũrĩhotaga kweherera mĩhĩnga ĩrĩa shaitani ahandĩte njĩra-inĩ citũ. Twetĩkĩra kwerũhio thĩinĩ wa twetĩkĩra Jesu kana Ngai arehie maroho maitũ kana mĩtũrĩre itũ ya kĩroho, nĩtũkũhota kweherera mĩhĩnga ĩrĩa shaitani ahandĩte njĩra-inĩ citũ. Ũndũ wa gatatũ, nĩtũkagĩa nĩtũkũgĩa na ũmĩrĩru kana tũrĩgĩaga na ũmĩrĩru na kũmenya kũna atĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Tũrĩgĩaga na mĩrũgamo wa kũmenya atĩ nĩma tũrĩ ciana cia Ngai. Ũndũ wa kana, nĩtũke kwĩhanda wega thĩinĩ wa roho, tũkaga gũtuĩka ciana iria ithinĩkanagio kana andũ arĩa mathinĩkanagio na mbere na thutha, na tuka na ikagagio nĩ rũhuho ruothe rwa morutani ma andũ arĩa mahenanagia, arĩa matũmaga andũ arĩa angĩ mahĩtie na ũndũ wa mawara marĩa matũmagĩra. Tũtirĩtuĩkaga andũ a gũtuĩka exposed to false doctrines, gũthiaga na huho, tũgatuĩkaga atĩ rĩu nĩ tũrathiĩ kuma ona kanitha witũ tũgathiaga gwetha roho kũndũ kũngĩ. Gũtirĩ tũkoragwo tũrĩ maũndũ-inĩ macio, no tũkorwo tũrikĩire na tũkamenya atĩ harĩa tũrĩ nĩ haiganĩru na Ngai nĩ atũrathimĩte, na tũkorwo tũhanda wega na tũkũre thĩinĩ wa roho. Na ũndũ ta ũcio nĩngwenda gũkĩaria hanini ngauga atĩ programs kana maũndũ marĩa mamwe mathondeketwo nĩ kanitha witũ nĩ ũndũ wa mũndũ gũkĩrikĩra kĩroho nĩ ta program ĩyo ya TE. TE nĩ program niĩ thiĩrĩire, ithuĩ twarĩ ngurubu ĩrĩa ĩra graduate last year kũrĩa Regis, na nĩ program njega mũno tondũ nĩ program ĩtũmaga ũgacĩre mũno maũndũ maku na ma kanitha waku. Ti kũndũ kũingĩ ona ũngĩgĩthiĩ ũtuĩke nĩ gũthomithio ũhoro wa kanitha waku. Koguo nĩ ngũkĩringĩrĩria arĩa mangĩhota, ingĩrai tũmenye ũhoro, ũmenye ũhoro wa ũhoro wa ibuku rĩa Ngai, na makĩria ona ũkĩmenye ũhoro wa kanitha yaku. Tũhande wega thĩinĩ wa roho, tũtigagĩkoragwo tũkĩrĩ andũ arĩa gũthinĩkanagio na mbere na thutha na gũthagathagio nĩ huho iria cia morutani cia iria arĩa mahenanagia mĩena na mĩena, na marĩmwe magagĩtũtunya tondũ tũkĩhenagio na tũgatunywo indo citũ. Mwathani agocwo. Koguo tũtigetĩkĩre gũgĩthiaga na njĩra ta icio, no nĩkĩo twakiuga rekei twĩtĩkĩre gũkũra kĩroho. Ũndũ wa gatano, nĩ tũrĩtuĩkaga andũ a kuona mĩeke ĩrĩa mĩerũ thĩinĩ wa ũtungata wa Ngai. Ngai aratuonereria kũrĩ mĩeke mĩerũ thĩinĩ wa ũtungata wake. Nĩ arauga magetha nĩ maingĩ, andũ aruti a wĩra nĩ anini. Akauga rekei tũke thĩinĩ wa magetha nĩgetha tũgethe, na tũgethe magetha maya o rĩu tũkĩrĩ na hinya. Koguo nĩ tũrĩhotaga kuona mĩeke ĩyo mĩerũ na tũkahota gũkĩingĩra thĩinĩ wa ũtungata wĩra-inĩ wa Ngai. Ũndũ wa mũico nĩ atĩ tũkũhota gweterera Mwathani na kũmbũka ta nderi na mathagu. Tũtirĩnogaga ona maũndũ moka ta ũrĩa mokĩte thĩinĩ wa ũrĩa twerũhĩrio roho kana twerũhĩrio mĩtũrĩre itũ, twerũhĩrio kana twagĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa roho, tũtirĩnogaga, tũtirĩkoragwo tũrĩ andũ a kũhotwo ta ũrĩa mĩrimũ yũkĩte. Tũrĩrũgamaga, tũkarũgama igũrũ wa mĩhuhũko kana mũihũro ũcio wa maĩ, tũkarũgama na tũkauga nĩma Ngai nĩ atwĩkĩte wega, nĩ amu nĩ tũĩ wega mĩbango yake nĩ ya thayũ, ya gũtũhe rũciũ rwega ona gũtuongerera kĩrĩgĩrĩro. Koguo rĩenda kũmũũmĩrĩria ndĩmwĩre ona maũndũ mahana ũrĩa mahana, nĩ twagĩrĩire gũthiĩ na mbere kwĩrirĩria kũgarũrũka kĩroho, kũgarũrũka thĩinĩ wa roho, na gwĩtĩkĩra Ngai agarũre mĩrũgamo itũ, ũrikĩru witũ, na wĩyathi na mĩcirĩrie itũ. Mwathani aromũrathima na amwĩke wega. Mwathani arotuĩka wa kũmũtirĩrĩra nginya ona hĩndĩ ta ĩno maũndũ marĩ maritũ, na atũme mũgĩe na mwĩhoko wa kũmwĩtĩkia ona kũmwenda makĩria na makĩria. Twĩtĩkĩre kũikara thĩinĩ wa roho na twĩrirĩrie maũndũ o marĩa marĩa maciaragwo nĩ roho. Kwenda kũrĩkĩria hau, ndĩmwendere mahinda mega na hoe Ngai amũrathime na athiĩ na mbere kũmũtungatĩra. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ, mũmbi wa igũrũ na thĩ, nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩtũraga muoyo. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu wa he baba rĩa kwaria kiugo gĩaku mwathani mũtũra muoyo. Ndahoya reke kiugo o kĩrĩa baba we ũkwendete gĩkinyĩre andũ aku kĩmakinyĩre, gĩcenjie mĩtũrĩre wao baba, na nĩgetha makĩria Jehova magĩe na ũgarũrũku Jehova ũrĩa we wendete we magĩe baba. Rathima na ũmeke wega Jehova, mateithie Ngai kũgĩa na mũrũgamo mwerũ na kũmenya gũkũmenya wega Jehova, kũgĩa na ũrikĩru Jehova kiugo gĩaku Ngai, ona kũgĩa Jehova Jehova ona kũgĩa na wĩyathi Ngai wa gwĩka maũndũ marĩa makũgocithagia Jehova, wĩyathi wa mĩcirĩrie Ngai. Rathima Ngai na ũmeke wega, hingũra mĩeke mĩerũ Jehova thĩinĩ wa ihuhũkanio iria irĩ kuo baba. Jehova ndahoya nĩ tondũ wacio mangĩkorwo makĩhĩtũkĩra mahinda maritũ Ngai, atĩ ũmaririkane no ũmũmĩrĩrie Ngai, nĩ tondũ nĩ tũraga na hinya na gũtirĩ ũngĩ tawe Jehova. Ũmĩrĩrie Jehova ona arĩa baba maruzĩte andũ matete marigĩte na andũ ao mahurũkĩte Ngai. Jehova mahe thayũ Ngai, twakũhoya. Nao arĩa arwaru Ngai ũmahonie, heana indo karĩa kũrĩa gũtarĩ Jehova, na reke andũ aku makũgoca hĩndĩ ciothe Ngai, ona magũtũrĩre. Nĩ wega nĩ tondũ we wĩ mwene Ngai, wĩ Ngai mwene hinya wothe, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema. Twakũgatha, twakũgoca, tondũ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo mwathani ona mũhonokia witũ, amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega wa brother Gatheca nĩ ũndũ wa ũguo etĩkĩra roho wa Ngai akũhũthĩra tũkinyĩrie kiugo kĩa Ngai, agũtũrie wega-inĩ wake na kuongerera ciugo ingĩ nyingĩ cia kũhotaga gũcĩa na andũ angĩ na ũtũre thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Na ithuĩ twĩyũrie kana ciugo citũ iria twaragia kana nĩ citwaranaga na mĩkĩre itũ ya maũndũ, na o mũndũ o mũndũ acoke eyũrie atĩ maũndũ marĩa tũreka kana nĩ marĩ na umithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Bwana asifiwe. Na twĩtĩkĩre Jesu agarũre mĩthiĩre itũ, na twetĩkĩra Jesu agarũre mĩthiĩre itũ tũtũre thĩinĩ wa Mwathani, no tũrĩonaga matunda makiuma thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe. Ngai twamũrathime na kahinda-inĩ gaka tũkũhe mũndũ ũraigua atĩ nĩ ekwenda kwamũkĩra Jesu atuĩke Mwathani na mũhonokia wa muoyo wake, atũre thĩinĩ wa Mwathani na atũre aciaraga maciaro mega ta marĩa twatuĩka kũhunjĩrio. Kahinda gaka tũkũhe ũcio ũraigua biũ biũ atĩ no ende gwĩtĩkĩra Mwathani atuĩke mũhonokia wa muoyo wake. Kahinda nĩ wahetwo, koguo ndũkanoiga atĩ ndwaheirwo kahinda, na kiugo kĩa Mwathani nĩ gĩtũraga muoyo na nĩ gĩthiaga gĩkĩbuataga mũndũ. Koguo o harĩa hihi ũngĩigua kiugo nĩ gĩagũkinyĩrĩra, ũthiĩ harĩ andũ a Ngai na matuĩke a gũkũhoera na ũtũre thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani agocwo. Mahinda maya nĩ tũkũhinga gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na rwĩmbo rwa namba 185 iria ngũrũ. Tũkũina kĩbungo kĩa mbere, kĩbungo kĩa mbere. Wega Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩrogenĩrĩrwo na hingo ciothe. Amen. Ngai twamũrathime na mwĩke maũndũ mega, mũgĩe na kiumia kĩega kĩna irathimo cia Ngai. Ũrĩa ũkũmũtongoragia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Mercy Gathoni wa Kĩmata, nĩhonokete, nĩkenagĩra Kristo wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Tũgũthiĩ na mbere na rwĩmbo rũu kwambĩrĩria kĩambĩrĩria nginya tũrĩrĩkie nĩguo tũkuma naruo.